Thengi muno wa Mbui wa Macharia na Muriuki wa Muchoki tukimurika uhoro wigie mutaratara wa watho wa kigina uria urathi na mbere na kwariririo na uria ugitanyitwo gukorwo ugitwarwo bunge-ini ya bururi na mwaka muhituku ntwakorirwo tukiona mbeu njithi magitetia mutaratara wa kigina uria watanyitwo gukorwo ukihuthika mwaka uyu urakorwo ugithira wa kigina na ndwakorirwo ugithina na mbere thutha wa president gukorwo akiutaniria thutha wa bunge kuhetukia na mirurungano iria yakorirwo igithie na mbere mwaka muhituku na mthenya wa umuthi gwenda tukorwo tukianirie na mbeu njithi aria makoragwo magitetia mutaratara ucio wa kigina wa mwaka wa 2024 2025 riu tukimoria hihi mutaratara uyu wa kigina wa 2025 2026 hihi marawona atia na njira nguhi biu no nyire ukigwete na ukimenetwo riaku na hihi mutaratara wa kigina wa mwaka uyu ni maundu marikuo murona mabati gukorwo ingi magicenjio kana marahinyiririe Mukenya. Thengio muno hamaritwa ni Lewis Brown Mathenge wa Ng'ombe kuma itura ria Muthwa-ini thiini wa Kamakwa Mukaro ndita mbeu njithi reke njuge umuthi ndiroka ni uhoro wigie finance bill ya 2025 na ni wega njuge ati thirikari especially CS ni atige kuhenia andu ati gutiri na maundu matiagerera uhoro wa tax measures tondu no turona ona uhoro wa irio cia mahiu ni marashirutire kuma zero rated mararehe hari tax exempt na ni kumaanisha ati manufacturer ndarihotaga go claim besha ifio koguo ni kumaanisha ni makuongerera besha thogora wa raw materials icio kama itojitagwo Njuki Abati kuma itura ria iria-ini kuria Mathira uge wakwa ndita mbeu njithi ni thihetukire thini wa finance bill ya mwaka wa 2025 na kwina maundu tungirahira nake ta Kenya na kwina maundu mangi tungicakaya undu wa mbere undu ria tungirahira ni ati thirikari ni ikirite kigina kana igoti ya eco levy kuga ati importers kana manufacturers me bururi-ini aria makoragwo magithondeka indo cina effect na maria maturigicĩirie mewikirwo igoti koguo ni kuga ntukorwo tukiramata wa mbere hamaritwo njitagwo Wanjiko wa Kimani ndi muikari wa guku Nyeri town kamuira twanjitie Codebank finance bill ino ya 2024-2025-2026 hari na maundu ndironire mongereirwo tari addition ya VAT from 16% to 18% na indo iria ciothe cirari na zero ratings ciothe ni kuongererwo koguo angikorwo VAT ni raimire from 16 to 18 angikorwo mugate thaici uraima ciringi 65 so by July 2020 o mwaka uyu mugate ucio gukorwo kiuma ciringi 72 kana 75 handu hangi ndiraonire mongereire muno ni andu amagiraga online aya mathondekaga podcast ni marongereire to 16% ni waingira online ni wagathiriria kindu na ni wanje gucanjwo ni igoti na tuge kindu kiu gitinagurwo riu gugakorwo mwena ucio ni tuhinyiriirio muno. Thank you so much. Thengi muno na gugenani na mbeu njithi wa muthia hi mutaratara wa kigina maundu marikuo marahinyiriria Mukenya na mungenda maruta mbeu njithi na ungiringithania na mutaratara uria wa tenure ni president mwaka muhituku hi ni maundu mariku mungirahira na mungiuga matiagiriire. Hamaritwa njitagwo Nderitwa wa Mwai muikari haha Nyeri town na muhuri biashara undu uria uhutetie muno hari finance bill no ya 2025 data muhuri biashara wa mbere ni thirikari ni etekiretie KRA access financial statement ya mundu bengine na M-Pesa na uguo ni guthie mugaru na constitution ito tondu ungikirora section 59A 1B ya constitution ni ra prohibit KRA ko access financial statement ya mundu binafsi. Yes. Thengi muno acio ni amwe a mbeu njithi kuma go county ya Nyeri magitariria uhoro igie mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2025 2026 na magakiuga kuri na maundu mangiko makirahira na maria mangi magakiuga ni marahinyiriria a Kenya na kuma guku county ya Nyeri gicokia Maro studio ni ngetwo Thuru wa Mbogo na muhuri wa bica etagwo James Maina.